Arwaru thibitari ni cia muingi no meguthie na mbere na guthinika angikorwo ndũgamano gatagati-inĩ ka arigitani hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩgũtuithanio na ihenya. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani na ũrĩa wĩingĩrĩte thikũ ya 54 na ona thengia wa igoti kũria KMPDU makorwo makiunanĩra njũng'wa na ministry. Rĩu arũgamĩrĩri a KMPDU maugĩte matigũcoka nginyagia mendekithia mao mothe makinyanĩrio. Based on the current situation in the country, that government will stop the chest-thumping attitudes and foot-dragging behavior in resolving this issue of... Jana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KMPDU Davjiatera nĩ atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmathing'ĩrĩria kwandĩkanĩra ngirimiti ya kũmarũgamĩrĩra macoke wĩra na ona thengia wa gũkorwo atĩ matiaiguithanĩirie mũbango wa ũrĩa megũkorwo magĩcoka wĩra. As KMPDU, all our National Advisory Council and negotiation team are ready in all these 48 hours to meet the government to resolve the issues. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa arwaru matarĩ na ũhoti wa gwĩkinyia thĩinĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe marathiĩ na mbere na kũnyamarĩka kuona arigitani matirĩ maracoka. The order of the court is clear that the negotiation is open-ended. That means we must have discussions and reach an agreement which is favorable for both parties, not one party. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.